Kumana na ng'aragu nene iria ikoretwo igumiire icigo nyingi cia bururi na oho mirimu itiganite, riu muthikabu wa diocese ya Nyeri Bishop Anthony Muheria nioritie thirikari kugia na mibango mikinyaniru ya kuhitana na mathina ta maya riria meyumiria. Turamukira Irio kuma Safaricom iria tunyitanire thiini wa mubango witu wa Hope for You na maratuhe irio cia muigana wa milioni 1.5. Tukite ukuna turacokeria ngatho Safaricom Foundation aria makoretwo makinyitanira na andu aingi thiini wa mibango eno ya guteithiriria aria mena thina. Ukoragwo na mbia iria cingiteithiriria tutigokage gukuriria riria turatwarwo ni rui, turagiririe riria twina mubango tukiona ni guguthuka. Muheria uria uraragia ri kanitha-ini wa Gatoreki wa St Teresa mwena wa Nanyuki augite kuri na ataramu mangiteithiriria thirikari kwambika mibango miega guku akiuria thirikari gutigirira irio iria iraheanwo ni andu a wendi mwega guteithia andu aria magumeirwo ni ng'aragu ni cia makinyira. Tugukorwo tukiheana irio ici thiini wa kiumia giki muno muno Doro Kararo na mena-ini ya Kieni kuria twimena ng'aragu. Turahoya ati inyuothe o mundu arore uria angirutira niguo tunyitirire mubango uyu wa Hope for You kana no uteithiririe murunaguo uria wi hakuhi na irio ukihũthĩra parish kana mibango iria mungikorwo nayo. Thirikari ni ikite wega ni gukorwo na mutaratara wa kumateithiriria guteithiriria aria mena ng'aragu, no tukamoria reke tuingire tunyitanire turi ithuothe tondu kuri aria mararira ha gatagati niguo irio ici ikinyire aria mena ubatari. Murugamiriri wa gikundi kia M-Pesa Foundation rungu rwa kambuni ya Safaricom Karen Basie augite kugerera unyitaniri wao na andu a wendi mwega ni mahotete gwetha irio cia muigana wa ciringi milioni 1 iria ikuguna family 200 kuma kaunti-ini ya Laikipia na icigo-ini imwe cia Kieni kaunti-ini ya Nyeri. Diocese of Nyeri reached out to us and requested us if we could join their initiative, the Hope for You Famine Response Initiative. And this morning we are proud and happy to be here to help support the Archdiocese in its mission and in its endeavor to also alleviate the same process. Because at the end of the day, we are all working to feed a hungry family. Friday we will be in Kitui, and then the week after we will be in Kilifi, and the next week in Garissa. Gonga mikono. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwirori.